Aikari a matura ma madogo Zawani, Bakuyu, Anole, Taleo, Korio na Sala, kaunti ya Tana River, thegia kũgũmĩrwo nĩ mahinda maruo na maithori nĩ gũthamio kuma mĩciĩ yao nĩ mũiyũro ũrĩa wĩrĩga kũmakora mararĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Adha thutha wa gĩkundi kĩa Aldef kũmathĩnjĩra makĩria ma mbũri 400 na kũgayania nyama kũrĩ makĩria ma aikari 2,000. Kanini na kanene gũtirĩ ũratigĩtwo thutha ngayano-inĩ ĩno gũkũ atumia magĩkua mĩhuko ya kũrikia icunjĩ iria magaĩrwo. Tumepata nyama, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukachinja, tukakula, sasa alhamdulillah tumeshukuru watu wa Aldef. Hapa tuko Taleo. Aikari aya mambĩte cikaro ciao hema-inĩ thutha wao gũthamio nĩ mũiyũro wa maĩ mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ ũrĩa warehire ũthũkangia mũnene hakuhĩ kaunti-inĩ ng'ima ya Tana River. Aingĩ ao mararĩra ng'aragu kuona atĩ irio iria mahandĩte ciorĩire mũgũnda. Utazidi kutuongezea hapa, sisi iko shida sana. Shida yetu ni chakula. Sala mwaka hii tumilima na hakuna mahindi, tumekosa. Wadudu wameingia wamekula yote. Sasa hii tumekaa tu hivi, hakuna kitu yote tunategemea tu kama tukiletewa ration tukule hiyo. Uyu ni muthenya wa kerĩ wa mambura maya kuria matanyĩtwo kũrĩka thutha wa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.